Theophilustv, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegutigithiria. Cokagiriai Ngai ngatho maundu-ini mothe, nigukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyui thiini wa Kristo Jesu. Witigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nikio tariki 1 mweri wa 7 turakunyita ugeni kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, kuria tugakorwo na mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuma thaa 2 cia ruci-ini. Ni tugakorwo tugicokia ngatho Ngai tondu wi mutugi, ndagucokeria ngatho kigongona kia matu-inĩ guthaithanira bururi bũrũri-inĩ wa Kenya aria maratwĩrorera Theophilustv, andu kuohorithio na kuruta magetha maitu kuri Jehova. Tutongoretio ni Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana ni wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Gomogo, kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. We munyite ugeni. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi agimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane wairwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo wenda kikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ,
ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra.
kĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra ndũkombo-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Bwana asifiwe sana. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilustv Murata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, tũkehokerwo gũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe.
tukehokerwo uri bururi-ini wa Kenya ona uri bururi-ini wa nanja ona uri o itura riria uri tukehokerwo gukorwo tunyitanĩire wega na nigetha wĩra wa Ngai witũ ũrũgame. Mwathani arogocwo. Nĩ wega na ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ na kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetwo Bishop John Githiri na ndĩ haha ndĩ na thayũ wa Mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩa Jesu witũ na honoketio nĩ ũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ, ngakena na ngamenya ũira wakwa no ũrĩtorania na wĩra wakwa no ndĩrĩtoranĩrio nĩguo. Wĩ harĩa ũrĩ no nyende ũnjĩre ũrĩa watinda na ũrĩa ũhana mbere ya tũingĩrĩte mahoya-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matindaga na stress, kũrĩ andũ matindaga na ruo ngoro, kũrĩ andũ matindaga na kĩeha, kũrĩ andũ moimagarire na matina succeed, mageciria rĩu nĩ hĩndĩ matiganĩirio nĩ Ngai, mageciria rĩu ona Ngai ũyũ tatarĩ kuo. Aca, gĩa na thayũ na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Ona hau ũkinyĩtie mũthenya wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, hau hatigarĩrĩire nĩ ũkuona guoko kwa Ngai na nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Na ithuĩ gwitũ kũrĩa gũtukĩte, tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ makĩinũkire na mawabici nĩ mahingirwo, no manyinyi mũno matakĩrĩ mahinge, no manyinyi mũno marĩa makĩrutaga wĩra ũtukũ, ũigue ũiganĩire. Gũkiuga gũkĩerĩ, hinya na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngwĩraga gũkĩa na gũtuka wĩna thayũ na ũkiugaga Jesu nĩ Mwathani nĩ kĩama kĩa Ngai. Ngai mwene thayũ na mwene riri ona mwene gĩkeno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ Shaitani. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩwe nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa Mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ, no ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno, ndakwĩnyihĩria mũno we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ Shaitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru,
nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ. No nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa Saitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ. Ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengio Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ. Na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria. Meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio kĩgongona kĩa ma. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩwe hwa-inĩ ũyũ, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega. Tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma. Tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo.
maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kũgia ndungata ciaku cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩtwamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na tũgetigithũkania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩtũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩtũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũwĩrĩra, na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũwĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire, na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa
ciana rahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nicienda we ũgĩũka Jehova we nici ũgĩtoria mbara nicie nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta raba nawe ũkĩhonia raba nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega ng'aragu na nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 kenagai hĩndĩ ciothe hoyagai mũtegũtigithĩria cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũci-inĩ nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova tũtongoretio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ wĩ mũnyite ũgeni ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre
wĩira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre wĩira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge
akaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ. Oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ. Na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia ku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia ku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire,
ndio nduhirwo umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare Nekeriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarũrũkaga umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno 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 umai mwithare ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia ruci-ini. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ wega nĩ ihinda rĩu Ngai akũhe na he rĩa kũmwambararia na kũmũgoca na kũmũkumia, na ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ na nĩ wa kwĩhokeka, kwĩhokwo na kwĩhokana. Nĩ twanyitanĩra
tahumburia thini wa ibuku ria kuguũrĩrio 2. Ũmũthĩ kwendaga twarie na twarie ũhoro wa ngoro ici citũ. Twambe tũtige kuma nja na twambe twaririe meciria maya maitũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcukagĩra meciria maku nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ ũroraga ũguo meciria maku magacenjia? Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩcukagĩra ũhonokio-inĩ nĩ ũrĩkũ? Wĩ ũkĩũĩ kana nĩ ũrĩkĩtie 100% kana ndũrĩkĩtie? Andũ othe mangĩũrio rĩ, mangiuga nĩ ũrĩkĩtie. Ũngĩũrio rĩ, mangiuga nĩ marĩkĩtie. Andũ othe mangĩũrio mangiuga nĩ marĩkĩtie 100%. Mũndũ wothe angĩũrio rĩ, oigaga niĩ nĩ ngathiĩ igũrũ. Ona arĩa me irabu-inĩ rĩ, githĩ ndũigua makĩina rĩngĩ ngũmbũka nyume thĩ? Hakinya nĩ gũkiuga mombũke makinye rĩera-inĩ rĩ, tondũ nĩ arĩu rĩ, matua kũmbũka makagwa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo kana ũndũ ũrĩa ũrecukĩra nĩ ũrĩkũ? Tamba ũtigane na ũrĩa andũ moĩ rũgano rwaku. Ũndũ ũrĩa wĩ ũrecukĩra nĩ ũrĩkũ? Meciria maku marecukĩra atĩa? Ngoro yaku irecuka atĩa? Mwĩrĩ ũcio waku ũrecuka atĩa? Wethukia wokĩra ũguo na warũgama ũguo rĩ, nĩ ũraigua mũrũ wa Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno to Githiri? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa we ũngĩcukĩra nĩ ũrĩkũ? Ũhonokio-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Meciria-inĩ maku rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ ũroraga ũguo wona gĩkahĩtũka gĩgathiĩ ũguo ũkahĩtũka ũgathũka meciria, ũkariganĩrwo uma kiugo-inĩ, uma ũhonokio-inĩ, wĩ mũhonoku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩcukĩra we mwenyewe? Mbere ya tũgũcukĩire ithuĩ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩcukĩra? Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ wonje wa Musa wa gũtondoira ndwagiririe akona Ngai, no nĩ watũmire agĩe na guoya, na guoya nĩ iherithia. Bwana asifiwe sana. Wonje wa Musa. Na nĩ njũĩ nĩ ũramenya wathe waku. Jesu angĩũka thaa ici no tũthiĩ? Jesu mũrũ wa Ngai angĩũka thaa ici no ũthiĩ? Wĩna marakara maya, wĩna kũhiũkĩrwo gũkũ, wĩna kũrakara na ihenya gũkũ, wĩna guoya na ngiraji ĩno rĩ, Jesu akĩgĩra kanitha ndagĩka-inĩ ĩno no ũthiĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ nona wonje ũcio waku hau ũrĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Niĩ ingĩmwĩra wakwa githĩ to mũgĩthekire? Niĩ ingĩgĩa na stress nĩ kũrĩa ndĩaga mũno, na stress no cia wĩra ũyũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ũguo niĩ wakwa ti mũingĩ mũno. Amen. Ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra we nĩ ũrĩkũ? Ngai amũrathime mũno. Nĩ hĩndĩ ĩno ũraria ũguo, ndiĩ kana nĩũramenya wĩ deliverance-inĩ, ũtege gũcoka gũikara ũguo rĩ, Bwana asifiwe sana. Marakara nĩ mũtino na nĩ mehia.
wonje ũcio wĩnaguo nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ maitũ ariũ na ithe witũ rĩ, na twĩ kĩgongona-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, ĩna twĩ wĩra-inĩ wa Ngai, na kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩohoranaga rĩ, wendi witũ rĩ akĩrĩ tũkona Ngai, akĩrĩ tũkona Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Na ngwĩraga mbere ya tũthiĩte na nja tũkamba kwĩyaka ithuĩ, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Rekei rĩu tũingĩre kiugo-inĩ. Ithaga rĩu wĩnarĩo no rĩgirie wone Ngai. Githĩ ndũkuona ihinda rĩa Musa gũkua rĩakinya nĩ akuire? No nĩ ũkũmenya Saitani arũgamire hau, mũraika wa Ngai akĩrũgama hau, tondũ mawathe maya twĩ namo rĩ nĩ tamo Musa arĩ namo. Mwathani arogocwo. Mathangania, nganja, thieya na mũhũthia, icio nĩ koburu cia Saitani. Bwana asifiwe sana. Mathangania, tondũ roho wa gũthangania onoroka nĩ tũrĩthoma ũhoro wa maspirit macio. Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na ithe witũ, ũrekagĩrĩrio kuma kusimu direct, maikie nganja, maikie gũthangania, maikĩrie roho wa gũthangania, andũ othe ũkona nĩ magũthanganĩria. Nganja cirekagĩrĩrio nĩ mũraika ũrĩa mũnene wa ndaimono. Thieya nĩ Saitani ũrehage we mwenyewe, na no horoho gũtaumaga, na mũhũthia na kũira na kũnyarara. Na nĩ kũrĩ andũ manyararaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ona hunjia maikagĩrio roho wa kũnyarara. Atĩ ũngĩheana ona kiugo haha ndingĩgĩsapoti kana ndĩkĩnyite, tondũ ndĩrenda gũtuĩke no niĩ. Ũcio nĩ roho ũrĩa ũhũragwo na thĩnjĩri mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona mũndũ gwĩtwo Zekaria mahinda marĩa makinyire ma hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afya, tondũ nĩ kũrĩ athĩnjĩri meyonaga no nĩ mĩtĩ macukaga, na nĩguo akoragwo na wĩra mũritũ wa gwĩtheria na kwĩyamũrĩra Ngai. Mathiĩ macuka mĩtĩ gũkamenyeka we nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũthĩnjĩra Ngai, nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũcinĩra Jehova ũbumba, nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũtũthaithanĩrĩra hĩndĩ ya ũngano mwamũre. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maspirit mothe mana ma ndaimono, ũmwe ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no ũcio ũngĩ ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu mathangania na thieya na mũhũthia na nganja, icio nĩ thigari njũru mũno cia ũthamaki wa nduma, na ciĩ mbara all through. Matũraga mbara-inĩ, matũraga na mĩguĩ, matũraga na mĩguĩ. Na icio nĩcio ininaga kanitha wa Ngai, na nĩcio ininaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ta rĩu Musa ahũrĩtwo na roho wa nganja, nĩ ũramũtũma. Akorwo nĩngwenda ũnjĩre tũgũthiĩ nao, ningĩ ũcoke ũririkane kĩrĩma-inĩ oigire we ndangĩhota, nĩ atondoiraga. Ndũkanareke ũhũrwo na roho wa kwĩira. Wĩ mũtungatĩri, wĩ mũndũ wa Ngai, o ũguo ũhana, ndũkanahũrwo na roho wa kwĩira kana kwĩnyarara. No ũkũhingĩrĩrie kũingĩra State House. Mwathani arogocwo. Kwĩnyarara wonaga to takinyanĩrĩtie ithimi,
wonaga to tagĩrĩire na nĩguo Musa nyararaga tondũ rĩu kũrĩa rĩ lugha ya kũrĩa ndiũĩ ndũkanenyarare na ndũkaneire na ndũkanemene ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũkaneire ĩnĩũĩ gũtirĩ handũ ndĩrageragia gwĩka research ya kũrĩa guothe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atuĩkanĩirie nginya no nyite haha na macio nĩ maandĩko harĩa harĩ Githiri ngwĩraga nĩ Githiri wa Nding'ũri na harĩa harĩ maandĩko rĩ ngwĩraga nĩ maandĩko. Research yakwa ya ũhoro wa ũtungata wa Jesu Kristo mũhuro wa riũa kuma oima mũharatĩ Jesu witũ ndathanganagia kũrĩa guothe ageragĩra athiĩ akora mũgũrũki rĩ ndamakagio nĩ ũgũrũki wake. Bwana asifiwe sana. Athiĩ akora mũgũrũki ndamakagio nĩ ũgũrũki wake nigetha kiugo kĩhinge mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte na maroho maya nĩ mateaga andũ makamaruta mĩciĩ magatwarwo gĩthaka metũrie na kũu gĩthaka. Jesu ũyũ Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie rĩ noyo tũinamagĩrĩra rĩ akagerera barabara-inĩ ĩno agakora ici nĩ ithua ici nĩ itumumu ndetigagĩra na ndakoragwo na roho wa nganja tondũ nĩamenyaga nganja nĩ mũthigari ũrĩkũ. Akanyita Batimaya akamũria ũkwenda gwĩke atĩa ngwenda onjoke kuona mwathani ũyũ coka kuona na rũgendo rũgathiĩ na mbere. Gũtirĩ handũ atatuĩkanirie na gũtirĩ handũ hatakoragwo na mũthigari wa kuma kusimu. Bwana asifiwe sana. Akaingĩra iria-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko okorwo ndirahĩtia 46 gũkagĩa thĩna iria-inĩ ndaramaka nĩ makũmbĩ ma maĩ ndaramaka nĩ rũhuho ndarĩ na nganja netwo rĩ ndambire kwĩnogora hatiarĩ roho wa thiaya warĩho nĩ gũkĩra na kwambararia moko makũmbĩ magathira. Jesu ũyũ tũraria ũhoro wake aikio kaburi-inĩ rĩ ndaikarire atoimĩte kuo tondũ mũthigari wa thiaya rĩ no amumĩte thutha kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nganja rĩ ciatigirwo na thĩnjĩri Ngai na thigari na arĩa maiguĩte nĩo matigire marangĩirwo nĩ mũthigari ũcio wa nganja. Ai ndangĩriũka takĩrĩgĩte kũigua ũguo. Bwana asifiwe sana. Nowe ndarĩ thĩinĩ wa mũthigari-inĩ ũcio wa nganja. Amen. Onawe rĩ nĩ ũgũtuĩkania nganja-inĩ icio rũmena-inĩ rũu wonje-inĩ ũcio wathe-inĩ ũcio nĩ ũgũtuĩkania tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire rĩ atuĩkanirie guothe na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mũthigari wa nganja. Ona ũthamaki-inĩ tarora ũthamaki-inĩ ũrĩa Musa oigaga ndiũĩ egũthiĩ kuga atĩa rĩ Jesu ndetigĩrire kũrũgama kũrĩ Herode ndetigĩrire kũrũgama kũrĩ Pilato ndetigĩrire kwaria ũhoro wa Kaisari. Mwathani arogocwo nĩ twanyitanĩra githĩ ndwagĩtaũkwo na wemenya no nĩ wona ũrĩa ũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme ũguo no ũtuĩkanie. Bwana asifiwe sana. Musa riboti yake yarĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ atondoiraga ũguo rĩ nĩ atondoiraga ũguo ndangĩhota gũkinya gũthiĩ kũrutĩra Ngai wĩra tondũ nĩ atondoiraga na nĩ Ngai ũramũtũma. Mũthigari wa kwĩira wa kwĩhũthia wa kwĩnyarara akoragwo akumĩte thutha ũguo ndũgetĩkĩre akume thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũrecukĩra no kona atĩrĩrĩ niĩ rĩ ona ndingĩhota gũthiĩ reke hũthĩre gĩtĩ gĩkĩ gũikarĩra gĩtĩ ta kĩrĩa Bishop aikarĩire tondũ ndiũĩ kwaria ngũhunjia atĩa nĩ atĩa njũĩ. Ũkamenya na ũgataũkwo ũcio nĩ mũthigari ũrĩkũ ũcio twerirwo nĩ mũthigari ũrĩkũ. Werwo hoithie rĩ wainamĩrĩra rĩ kũigania na ndahoithia mbere ya andũ 5 ndahoithia mbere ya andũ 10 ũndũ ũcio ũgakũgia ndũkagiĩke. Bwana asifiwe sana.
nĩ ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ macukagĩrwo ũhoro-inĩ wa iheo iria maheanaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ti inyuothe mũkoragwo mũrĩ ehokeku na ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na ũhoro wa kũruta sacrifices. Mũthigari ũrĩa ũrũgamaga rĩrĩa ũraruta na rĩrĩa ũratambũrũkia moko maku nĩ wa nganja. Hau wĩthũaga mũtwe njuĩrĩ ĩgaitĩka, ona hahe koima kĩrĩa no ume tũbuĩ nĩ gwĩciria. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ marutaga indo ciao manyitĩte na guoko gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na thigari iria igiragia tũheane cikoragwo itũmĩtwo nĩ Saitani direct kũrĩ we, nigetha ikũritũhĩrie rũgendo, tondũ Saitani nĩoĩ policy ya Ngai, nĩoĩ maandĩko ma Ngai ũrĩa moigĩte ũhoro wa kũruta na kũheana. Saitani nĩoĩ mothe. Na Saitani nĩoĩ atĩrĩrĩ, ũngĩturia ndu ũthaithe Ngai wĩ mũruti na wĩ mũheani, Ngai nĩ agũtũmagĩra araika agũkũrangĩra. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Kornelio. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mahetwo security ya igũrũ no me mũhuro wa riũa no matiũĩ. No ũheagwo security nĩ tondũ wĩ performer wĩra-inĩ wa Ngai materially. Bwana asifiwe sana. Na nikio mũndũ ũgwĩtwo Kornelio ahingũrirwo maitho, akĩrwo Kornelio kũheana gwaku, na akĩona mũraika agĩũka. Mũraika agĩtwarana nawe, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩgũkuhĩrĩria. Ona mũraika wa ũru arũgama mwena waku wa ũmotho ndangĩgũtoria. Bwana asifiwe sana. Thigari iria nditũ nĩcio tũtũmagĩrwo rĩrĩa tũraheana indo citũ nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ Saitani nĩoĩ thiri ya Ngai nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahetwo security direct nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Akonekana ũyũ nĩ millionaire, ena mbeca nyingĩ. Ũyũ gũtirĩ ũru ona ũmwe kũmũkora, tondũ akorwo nĩ ũru ona ũmwe, wĩra wakwa nĩ warũgama kũrĩa Theophilus. Ngai agakũheithia security ya igũrũ mũno, no ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Tondũ thigari ici ikoragwo iteng'eranĩtie na andũ arĩa me moko ma kĩrathimo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo, ũmenye na wĩtaũkwo, we ndũrabatara kũrangĩrwo, igũrũ nĩ rĩkũrangĩraga. Na reke ngwĩre, gũtirangagĩrwo mũndũ mũthĩni, kũrangagĩrwo mũndũ wĩtũ indo na mũndũ mũheani. Acio nĩo mandĩkaga bodyguard. Ũngĩkorwo wĩ mũtongu ũthamaki-inĩ wa Ngai na kiugo, na ũkorwo wĩheani waku nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi ta wa Kornelio, ndũrabatara gũthiĩ gwĩtia security, yũkaga direct nigetha ũnyitangĩrĩre kĩrĩa gĩkĩa Ngai. Na nginya no kwite nĩ ũkoragwo ũkĩroihe taririkana Dorcas, taririkana Tabitha. Ndabatiĩ gũkua ũyũ, ndabatiĩ gũkua. Aragĩkua atĩa? Kathigari iria imũrangagĩra ciĩkũ? Nĩũĩ nĩ araika mambĩte gũthenga thĩinĩ wa Dorcas we. Bwana asifiwe sana. Saitani akĩhiũka ta rũgeni akĩhuria muoyo wa mwarĩ wa ithe witũ. Githiri ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Petro aheo ũhoro ũcio tondũ arĩ itũũra rĩu rĩa Jofa, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Andũ mamũteng'erera makĩmwĩra oka kũrĩa nĩ kwĩhire, gũtiarĩ presence ya Ngai. Ũguo nĩ kuuga araika matiarĩ kuo, tondũ ko presence ya Ngai yarĩ kuo Dorcas ndangĩakuire. Kana rĩtwa rĩrĩ gĩtaũrwo nĩ ta kuuga Tabitha. Bwana asifiwe sana, ndangĩakuire. Ũguo Saitani nĩ ahiũkĩte ta rũheni. Mwathani arogocwo. No rĩgĩkorwo ihinda rĩake ti thiru rĩa gũtungata, tondũ moko make nĩ marathimĩirwo kuruthi, nĩ marathimĩirwo mĩkuha,
kibeti giake nä kä arathimĩirwo akuaga ibeti nene ta ingĩ ciho nyonaga ikuĩtwo nĩ mũtumia ũyũ wakwa gwĩtwo Reverend Rachel cihũrĩte indo no cia mũndũ ũgwĩtwo Dorcas ciihũrĩte mauthi ma gũtuma maburana ma ciana cia ndigwa ndarĩ kĩndũ gĩake akuaga athiaga na kũguo gatinda kũrĩa guothe kwetheragio mauthi ma guoya wa ng'ondu nĩ mũihũragia agĩtumaga maburana agĩtwaragĩra atumia arĩa akũrũ tondũ moko make marĩ marathime kũheana moko make marĩ marathime gũtugana igũrũ rĩgĩcokia riri nigetha kĩrĩndĩ gĩtĩkie nĩ Ngai ũrangagĩra andũ arĩa Ngai akoragwo ahete iheo cia kũheana na gũtugana. Andũ aingĩ makĩheana gĩcunjĩ gĩa 10 maheanaga nigetha matikabutwo wĩra, matiheanaga nĩ tondũ nĩ mendete, na angĩ nĩ maheanaga tondũ nĩ watho, gwĩtigĩra watho wa Afarisai na andĩki marũa, na haha ũnyite mũno. Na angĩ nĩ maheanaga nĩ tondũ nĩ Ngai, na angĩ nĩ magaga kũheana Githiri ndagatonge, Reverend ndagatonge. Mwathani arogocwo. Andũ na itũmi nyingĩ, ũcio mwanake ndakĩoira mũno. Mwathani arogocwo. Ũkehingĩrĩria kĩrathimo nĩ tondũ wa meciria mathũku. Ũkehingĩrĩria kĩrathimo nĩ tondũ wa matua moru ma ngoro yaku, tondũ nĩ thigari na nĩ ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo. Nĩ kũrĩ angĩ marutaga makenete na makaigua mohoko ũndũ-inĩ ũcio, na kũrĩ angĩ marutaga marakarĩte. Aya marutaga marakarĩte matirĩ riri wa Ngai ona mangĩruta, tondũ gĩthithi gĩkĩ gĩtũrĩte gĩkũnjĩte gĩkorwo na mĩkũnjo 3, na ndiũ nĩkĩ gĩtũma gĩkorwo ĩrĩ 3, ndĩrona mũndũ ũkĩrĩtie mĩkũnjo 3 haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno tũrĩa tũracukĩrwo tũteciragia nĩ mehia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra nĩ ũndũ mũnyinyi mũno we ũracukĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao me indo nyingĩ mũno na mena opportunity nyingĩ mũno no matingĩgũteithio no ũngĩtinda hau. Meciragia ũtonga ũcio nĩ wao nĩ ũgũthira, na angĩ nĩ marĩ ũru atĩ agũteithia nĩ ũgũtonga ũmũkĩre. Nĩ kũrĩ andũ me gĩthemba kĩu. Ithuĩ na ndarikana iyo kazi nĩ ũruta wĩra gwa thirikari, ũkona ndangĩandĩkithia mũndũ nginya wao nigetha ndũkahe kũmũkĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ me opportunity nginya na ya gũtwara andũ mabũrũri ma nanja, no ndangĩtwara mũndũ ndũgoke ũmũkĩre, kana mũndũ ndagoke kũmenya ũrĩa wĩkanagia, ndũrĩ straight forward. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno tũrĩa tũcukagĩrwo na nĩ tũkũgiria tuone Ngai, na we nĩ ũkoĩ, we ũgĩkoĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Na ndakwĩra roho wa kũũma ũrekagĩrĩrio kuma kusimu kũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa arathimĩre kũheana. Acio mathiragwo nao nĩ nawe ũngĩtorania ũtũmagĩrwo security kuma matu-inĩ. Ũkĩhĩngwo ũguo igũrũ rĩkona ũrĩa nĩ ahĩngwo isawa, tũma ndungata yakwa kũrĩa. Na tiga ũguo, nĩwona Petro ndangĩahoire Dorokasi arũgamĩte, no nginya angĩambire gũturia maru enyihĩrie ũthamaki ũrĩa Dorokasi atungataga naguo, tondũ nĩ wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. No ririkane Anania Petro aikarĩte gĩtĩ-inĩ ũguo, tondũ rĩarĩ rĩa mbere kwĩruta kũheana kanitha-inĩ. Anania Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ kĩheo, no nginya angĩaturirie maru athaithe Ngai nigetha ĩkĩrwo nginya ciugo irie kũhũthĩra nĩ roho mũtheru, etane Tabitha. Dorokasi mũgambo ũcio ti mũndũ gwĩtwo Petro weikĩrire,
nĩ Ngai ithe nĩ igũrũ. Nake ũcio wakomete agĩũkĩra. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo wĩhingagĩrĩria ũtugi wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio na twĩ thĩinĩ wa kamũraini gaka na kũguũrĩrio igĩrĩ kamũraini gaka na ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo wa mbere. Ona ndikwendaga gũkĩria hau, ngwendaga ũkiugo gĩkĩ ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ tũrecukĩra. Atĩ Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno no twage gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta ũhoro wa kũheana nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Ũhoro wa kũheana na ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Bwana asifiwe sana. Naho nĩ ũkoraga ahunjia nĩ kũrĩ mangĩkũgio ũrwo nĩ thayũ. Halo? Uri okuo gwenda kumenya ũrĩa hana mũcirika wakwa, ũcio nĩ mũcirika wakwa. Gwenda gũkora ndĩrathiĩ gĩcagi-ĩ, gũthiĩ kuona mami-ĩ, nĩ ũkũndũmĩra cukari. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nginya thabuni wa gwĩthamba wa maitũguo no ithuĩ tũrĩgũraga. Bwana asifiwe sana. Halo? Ndũraheo cia wĩra wa Ngai, ũraheo cia gwake mũciĩ. Mũtumia wakwa nĩ atukĩirwo nyina wa irimũ na ndiuma na mbeca cia nyeni-ĩ. Rĩu ngwendaga gũkwĩrũria kana wĩna 50 ya nyeni. Ũcio mweherere na ũre mũthenya barigici. Hatirĩ mwĩto wĩ hau. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ ũtana wanyu ndoheani wanyu kũgweta tu nĩ tũrathiĩ kũhunjia Eldoret. George Kĩari agacoka mũhuko, ũcio ũngĩ agacoka mũhuko, ũcio ũngĩ agacoka mũhuko. Tondũ nĩ mũramenya wĩra ũrĩa wathiĩ kũrutwo. Bwana asifiwe sana. Batie kũmũkuithia mũrigo wa wĩra wa Ngai. Ndathiĩ gwaka Mombasa, ndathiĩ kũhunjia Eldoret, ndathiĩ kũhunjia Kawangware. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ haritũhagĩra na nĩ njũĩ mwanagerera hau. Halo? Nĩ wakĩmenya nĩ hĩndĩ tũragĩcokia thukuru na nĩ niĩ pastor waku? Haha no Ngai okire no ndĩrarĩirio nĩ Ngai nĩ egũkũhũthĩra-ĩ. Nĩ ũgũtũma cia school fees mwaka ũyũ. Ngai agũteithie, nĩ ndĩronetio hena njĩra ĩkũhingũka. We. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũracukirwo nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũrecuka nĩ ũrĩkũ? Ũrecuka naguo nĩ ũrĩkũ? Ũtungata-inĩ wa Ngai. Ĩno ĩkĩre wĩngĩ. Ũgakoraga na warĩithi nginya kũgũra rangi ya iratũ makũgũithia acirika. No ma nĩ atĩrĩrĩ, indo ici nĩ ngae. Ũngĩkorwo nĩ ũkwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10-rĩ, wĩra wa Ngai ndũngĩrũgama. Nyũmba ya mũthĩnjĩri Ngai ndĩngĩikara ta kĩgĩgĩ angĩbanga angĩaga gũtuĩka mũndũ mũkoroku meciria-inĩ.
na nyinyi mugakihokeka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩcukĩra rĩ, na ũndũ ũrĩa njiguaga wĩ thĩna rĩ, nĩ ndikanakinye handũ nguithie kanitha wa Ngai mũrigo ũrĩa wĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ Paulo oigire atĩrĩrĩ, we arutaga wĩra na moko make nigetha ndakae kũnogia kanitha wa Ngai. Wĩra ũyũ tũraruta rĩ, twandĩkĩtwo nĩ igũrũ, na igũrũ rĩticerithagĩria mĩcara. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai. Ũtungata ũcio ũratungata ũrekereirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Biacara ĩyo ũigĩte, wabici ĩyo yaku ũigĩte, uhetwo nĩ Ngai ũmũgocithie nayo, wiki ũrĩa kwagĩrĩire. Haleluya. Wike ũrĩa kwagĩrĩire. Ona kũrĩ wĩho watũgiĩte mũno na Reverend Lecho, atua kũinũkaga o mweri agatwĩra nĩ mũtungatĩri, agatũria kana nĩ tũkũmũhe mbeca cia shopping athiĩ akone mamu wao. Tukimwĩra ithuĩ tũtigũkua mũrigo wa family, reke tũkue mũrigo wa wĩra wa Ngai nigetha tũtuĩke andũ a kũhũthanĩria. Haleluya. Amwĩra ũguo agakũmena, ndegũkwarĩria, egũtinda akũirĩire ta nduma, ahana kamera ĩno kwanja, arabu nĩ mũirũ, nĩwana haha Sudani nĩ ya mũhuro kana nĩ ya itherero, oimĩte na hau. Rĩu ndũkĩrĩ wona kĩndũ kĩruta mũndũ mũirũ arakarĩte aimbĩte nĩ wa mũima kĩndũ. Ona kaba Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ka 4, ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra no atĩrĩ, githĩ ndwekĩra ũndũ ũrĩa ũgũcukĩrwo nĩ roho wa Ngai hau, githĩ ndwamenya na nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrecuka naguo ũkamenya ũndũ ũyũ Mwathani angĩũka thingĩthiĩ? Ũndũ ũyũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩũka kũgĩra kanitha, mimi siwezi nikaenda. Ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ, na nĩguo kanitha wa Ngai ũhana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengiũ Mwathani. Nĩ andũ aingĩ arĩa gwatuĩka nĩ arwaru, angĩ mena conjection, angĩ nĩ operation marekwo me theater, angĩ mena maruo mataramenyeka na mataraereweka. We ũhonanagia. We ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndarekereria hinya waku ũkinyĩrĩrie andũ aya me itanda-inĩ marwarĩte, marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ, ũtuĩke wa kũmahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ hinya na ũiyũirwo nĩ ũtugi, reke ũtugi waku ũkinyĩrĩre ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, aya makomete mathibitarĩ-inĩ na aya marĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ ndĩrerwo me macini-inĩ, maingĩra macini-inĩ, nĩ kũrĩ ndĩrerwo nĩ maraingĩra thieta ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ, na maya mothe nĩ ũmoĩ na ithuĩ nĩ twamamenya na nĩ twamataũkwo na twamamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ na twaria ũtorania igũrũ wa riboti ici ciothe tũtũmĩirwo. Ndaria hinya waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kũhona na kuohorwo cioho ciothe cia ruo, cioho ciothe cia mathĩna,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete, Mwathani wa gwatha ndaimono, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We Ngai ũhonanagia mahonie no matoranĩrie. We Ngai ũhonanagia mahonie no mahonokie, nĩgetha bamenye ti itherũ wĩ Ngai. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi na ũhotani mũnene. Reke ũhotani waku wonekana itanda-inĩ ici athuri aya makomete, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Reke ũhonio waku makinyĩrĩre na wega waku maigane. Ĩkĩra kanitha waku hinya na njĩra ya ũira mwega na mũrũmu, ũira ũtarĩ wa ũhinga wa atĩ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene. Nĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ ũndũ weka na kũrĩ wĩra waruta na nĩ wahonania, nĩ wohorana mĩnyororo yothe ya ndaimono na mĩhĩndo yothe ya Saitani. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ruta wĩra, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, wa kuohorana, wa kũhonania, wa gwĩkĩra na hinya. Ithuĩ no kũgweta twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya. Twakũhoya tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Twehitha guoko-inĩ gwaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ, na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩwe ũgũtũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie athuri ao na magakoma thibitarĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa athuri anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie atumia ao na magakoma thibitarĩ na angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa atumia anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe ũyũ ũrĩa ũgathĩkanĩtie nyama cia mũndũ, na nĩwe ũyũ ũrĩa thakame ĩceraga thĩinĩ wa mũndũ. We wĩ Ngai, na tondũ nĩ wĩra wa moko maku, reke andũ aya matige gũ-strain nĩ kwaga thakame. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩna hinya wa kuohora na kũng'aũrania ũthamaki wa nduma ũrĩa ũnyuaga thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, ririkana atumia aya, ririkana airĩtu aya, ririkana anake aya, ririkana athuri aya marĩ itanda-inĩ magĩte thakame. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe twahoera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ mekũhona na nĩ mekuma mathibitarĩ na hatirĩ ũgũkua. Ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakararia gĩkuũ, nĩ ndakararia roho wa gĩkuũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtigũthika athuri anyu, mũtigũthika atumia anyu, mũtigũthika ciana cianyu, mũtigũthika andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakararia roho wa gĩkuũ, ndakararia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtoorania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo ndathĩrĩria itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mwana waku. Ndũgũtangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũhe thayũ ona amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũtooranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge
Amen, amen, amen. Na tũrĩa toranĩrie nĩ Ngai, na tũrĩa horatanĩre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei twĩhoke o thakame ya Gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iyo thakame nĩyo ĩgũtũtoranĩria na nĩyo ĩgũtũhe hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũgũthoma kamũra-inĩ ga 4 na ga 5, ũikare nako, ũikare na raini icio wambĩrĩrie kũmeditate. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Andũ aingĩ nĩ matigĩte wendo wa kĩambĩrĩria, andũ aingĩ nĩ matigĩte wendani ũrĩa marĩ naguo mbere wa wĩra wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ matirikĩte wĩra wa Ngai, na Ngai witũ akũhe wendo wa wĩra wa Ngai. Na nĩ wega kũmwĩra ũrĩa kũrĩ. Ũguo wonaga tũigana haha tiguo twendete wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na wĩmenyerere, ũkorwo ndũrĩ wendo wa Ngai, korwo na wendo wa wĩra wa Ngai. Kamũra-inĩ ga 5, no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio mbere, na waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we, thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Haha ariũ na aarĩ ithe witũ hagũthengerio mĩtĩ itũ ya tawa, jihadhari sana, tondũ mwene ũhoti athengia mũtĩ wake wa tawa wa gũcuria tawa, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngakwĩra nĩkĩ kĩu, na nĩ ũgwati mũnene mũno, nĩ ũhoro mũritũ mũno atĩ waga kwĩrira nĩ ũgũthengerio mũtĩ waku wa tawa. Menyerera. Nikĩo ndĩrakwĩrire tũtigathame handũ haha narua, tũtigateng'ere. Na angĩkorwo mũtiraiganĩra rĩ, mũnjĩre. Akorwo nĩ mũraiganĩra mũnjĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ wega tũthiĩ kahora, tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria, na tũthome kiugo gwa kiugo. Tũtirĩ na ihenya atĩ tũthome purururu tũgĩe ngumo, nĩ twathomire anga kĩyothe, nĩ tũthomete Bible yothe, aca. Tũthiĩ kahora tũgĩteithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ hitho iria ihithĩtwo ũhoro-inĩ ũyũ nĩ tũkũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, ũririkane kũu umĩte. Bwana asifiwe sana. Ũkagwa. Andũ aingĩ matirĩ na ruo rwa wĩra wa Ngai ũrĩa ũngĩciria. Andũ aingĩ matirĩ na mũrigo wa wĩra wa Ngai ũrĩa ũngĩciria. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ kahora. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũmaka ũiguĩte ũhoro wa gũthengerio mũtĩ wa tawa, tondũ andũ aingĩ ona wona haha nĩ mathengeirio mĩtĩ ya tawa, no matitaũkagwo. No thutha wa gũthoma maũndũ maya mothe nĩ tũgũtaũkwo na tũmenye biũ nĩ tũthengeirio mũtĩ wa tawa. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ngwĩrire wambe wĩmenye ũndũ ũrĩa ũrecukĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩgirio kona Ngai, ũndũ ũrĩa ũngĩgirio tũranie na Ngai. Kĩndũ gĩtagwo kwĩhokeka nĩ gĩkwendeka, na wĩhokeke nginya na indo ciaku wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũma na indo ciaku, tiga kũma, ndũkae gũthengerio mũtĩ wa tawa, tondũ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Rekei tũthiĩ kahora nĩgetha tũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Wendo nĩ mũthiru. Inyuĩ njuku ciacokirio ahonoki-inĩ, rũmene rũcoketio ahonoki-inĩ. Ahonoki nĩo mataranagĩria kwao mĩciĩ. Ahonoki nĩo macukaga andũ ao mĩciĩ. Ahonoki nĩo mamenanaga mũno, na nĩo meranaga wanyonete ũtukũ. Aya ahonoki
ni undu uria turacukirwo githi tutigire ni ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Twambe tutige kuma nja ya makanitha maya ma ACI, twambe tuikare nja ya kanitha uria wi thiini wa ngoro citu, twambe tuikare thiini wa kanitha uria wi thiini wa ngoro citu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na Ngai witu amuririkane ariũ na arĩ a ithe witu, na ndugetikire guthengerio muti wa tawa, na Ngai akuiguĩrĩre tha, na Ngai anjiguĩrĩre tha, tondu uyu wathenga ni ugwati, ni ugwati munene. Uyu wathenga ni ugwati, na guthenga ni ta kubucia na kubucuria kwa ritho, undu ucio niguo umakagia. Ngai witu ni atuiguĩrĩre tha. Hallelujah. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Good night. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
nyende kurugama njĩra-inĩ icio cianyu, no nyende gũtindaga cikaro cianyu, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda, ngekĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ, nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre, mwe moko igũrũ na mũngenerere, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu, no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu, no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra
magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuriarĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilustv, Murata wa Ngai.